gũikara thirikari-inĩ nginyagia mwaka wa 2027. All public universities and their consequent colleges shall remain on strike until all the demands are met. I am using a stern warning to all human resources, whether in public service, national, in national government or in county government, also in private sector or in NGOs, that any involvement in corrupt practice will result to immediate registration, criminal prosecution and permanent barring from the... Tumewaachia wengine wakae katika hali ya upinzani. Hatukuzaliwa ya kuwa damu zetu sisi kila siku tukae katika upinzani. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ ma university cia mũingĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhotoma nginyagia thirikari ĩrĩhe thirĩ wa ciringi bilioni 7.9 iria ĩrarandũrwo nĩ uge wa arutani a mathukuru maya kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya UASU. Na gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ mwandĩki mũkaru wa UASU Dr. Constantine Wasonga augĩte ona thengia gũkorwo nĩ makoretwo makĩgĩa na cikaro na thirikari matigwĩtĩkĩra rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩha na matĩna. That the payment of 7.9 billion be done at once and immediately. Lecturers through their organs have instructed me that they don't disseminate knowledge in phases. Therefore, the arrears of 7.9 billion, no one should contemplate or imagine that it can be paid in phases. Get it? No one should imagine or contemplate that a decade-long arrears can be paid in phases. Gũkĩrĩ ũguo Wasonga augĩte mũgomo ũyũ no ũgũthiĩ na mbere na no akauga nĩ meharĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mĩario nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩno. All public universities and their consequent colleges shall remain on strike until all the demands are met. Chapters, all chapters, the 38 chapters, NEC resolved and ND ratified this morning that they must re-energize and relaunch the strike. Ihinda-inĩ rĩu nao arutwo maugĩte no kũhinyĩrĩrĩka marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ kũrwo nĩ mathomo rĩrĩa arutani makoretwo maigĩte mĩro thĩ kwa ihinda rĩa ciumia 6. Rĩu marathingata thirikari ĩtĩkĩre gũtuithania ndũgamano ĩno mĩtũkĩ na nĩgetha mathiĩ na mbere na mathomo mao kuona ona aciari nĩ marĩhĩte bithi. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩ aratarĩria. Arutwo a university nĩ monekete kũrarakwo nĩ thirikari ya William Ruto nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciao cia kũrĩha arutani, makiuga thirikari nĩ ĩrateanĩria mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Kefa Ukari ũrĩa nĩ mũrutwo wa University ya Multimedia arenda mũtongoria wa bũrũri kũnina kaimana mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa arutani, akiuga arutwo nĩ marathĩnĩka makĩria. They don't have anything to do again in school. You find them from morning to evening. They're just in school. Somebody anakula, huyu mtu anakula kila siku, kumaanisha mzazi wake mahali lazima atume pesa, meaning the effect is more adverse on students and the parents. Costs are being incurred day in day out. Aciari mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari na kĩrĩa maraiga. Arutwo hamwe na aciari marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka, ũndũ ũrĩa ũracerithĩria kũrĩkia mathomo kũrĩ arutwo aya na kwĩhĩrĩria mũgomo wa arutani wathiĩ na mbere. Andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka. One thing, aciari matirĩ na mbeca. Ona ciana icio rĩ nĩ iraiguĩra aciari ao tha. Ona mwana akarora mũciari akona ũrĩa arateceka, rĩngĩ gũtirĩ na gĩa kũrĩa, mbeca nĩ irendeka. Rĩu mwana ũcio rĩ akarigwo we mwenyewe rĩ, mũciari rĩ nĩ anyamarĩkire, niĩ nani rĩ nĩ ndĩranyamaria mũciari, ngwĩka atĩa? Rĩu rĩ nĩkĩo ũrona andũ ta university makĩgoma nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau, na rĩu rĩ nĩ gũgũthiĩ na mbere na kũhiũha. Rĩu aciari marenda thirikari gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo na makĩria cukuru cia university, kuona arutwo marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka, ũndũ ũrĩa ũratũma mekuruhanie na maũndũ matagĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere thirikari nĩ ĩrĩhe arimũ nĩgetha ciana ithiĩ na mbere na gũthoma. Ũngĩona makĩgoma nĩ nginya mekĩranĩire, na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmĩte makorwo makĩgoma, na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ mũciari kĩndũ kĩa mbere mbeca gũtirĩ, na mũciari ageretie mwana wake nĩgetha akinye hau, rĩu mwana ũcio ndarathoma. Koguo thirikari no mũhaka ĩgerie juu chini maiguane na timu wao university nĩgetha ciana ici icoke thukuru, tondũ time wasted is never recovered. Andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku na capitation nĩ eheririo, koguo na mũciari ageria kinya gwĩka ũrĩa angĩka nĩgetha mwana ũcio nĩgetha amũthomithie gũkarehe thĩna. Mwana ndangĩthoma angĩkorwo kinya ũrĩa mekĩranĩire ngirimiti ĩkinyĩte, koguo mwarimũ rĩ nake ndangĩhota gũthomithia kana marekcara. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya nĩ maikare thĩ maiguane. Mũgomo wa arutani wa yunivasĩtĩ wĩingĩrĩte wiki ya gatandatũ, arutwo makĩrĩgĩrĩra nĩ gũkũgĩa na kĩhonia kĩa mathĩna maya na ihenya nĩguo gũcokereria mathomo-inĩ mao. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maobitha arĩa makoretwo magĩtwarithia ciĩko cia ngukumio honge-inĩ cia mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa honge cia wandĩkani bũrũri-inĩ, augĩte kwĩna maobitha amwe makoretwo makĩnyihia mĩaka ya aruti a wĩra na kwamũkagĩra mĩcara yao ona mathiĩte ritaya. Rĩu augĩte nĩ maranyitanĩra na rũhonge rwa kũhũrana na ungumania na arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũtacũkĩrio makinya ma watho. Nĩ Wainaina wa Kamũkwa ũratarĩria. I am issuing a stern warning to all human resource professionals, whether in public service, national, in national government or in county government, also in private sector or in NGOs, that any involvement in corrupt practice will result to immediate deregistration, criminal prosecution, and permanent barring from the profession. Nĩ minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩrutĩra mũkana andĩkani honge-inĩ cia mũingĩ na andũ kĩũmbe kũrũmĩrĩra ciĩko cia ungumania honge-inĩ icio, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũgarũ na watho. Rĩu akiuga atĩ ministry ĩyo nĩ ĩgũtigĩrĩra arĩa marakuruhanio na ciĩko ici nĩ moerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. We will work closely, and we are working closely with Ethics and Anti-Corruption Commission, the Director of Public Prosecution. We are giving them instruction to move with speed to have that their investigations done and recommendations forwarded to us. We will implement those recommendations at a speed which will surprise many of us. Mwena-inĩ wake abithaa mũnene ikombe-inĩ rĩa honge cia wandĩkani Kuresh Abdullahi nĩorĩtie honge icio kũhĩmbĩria mĩtaratara mĩerũ ya ũruti wa wĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra bũrũri-inĩ. We have a whole anchor talking about digital economy, but are we focused about seeing everyone in the office? And with that, are we in a space whereby all of us are now disciplined to be trusted to work from anywhere? And for that to happen, the Public Service Commission have agreed to look into ways of coming up with legislations that guide so that when the public service sets the pace, everyone else follows suit. Maya marĩa yumĩririe kĩgomano-inĩ kĩa honge cia wandĩkani gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa kĩrarehete hamwe ministry ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ na honge ingĩ cia wandĩkani. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ũrũmwe wa andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Mbeũ njĩthĩ aya kũhĩtũkĩra ũrũmwe wao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo matabanĩtie ciĩko cia ũmũndũ kũrĩ bamĩrĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Na kũringana na thathaũri a maũndũ ma ũteti, ũrũmwe wa andũ aya ti wa kuoywo na mũhũthia amu ũrĩ na ũhoti wa kũrehe mogarũrũku ona mwathanĩre-inĩ wa bũrũri. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njũgũna ũrahinyia ici. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru nĩrĩo mwarahũko wa mumo waumũrũrũkire gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na matũkũya magĩtetia watho wa kĩgĩna na ũrĩa warongoragĩria gũtitikithia akenya magoti. Ona thengia ya ikaya rĩao kũiyũkio nĩ thirikari na gũcoka gũteanĩria watho ũcio. To our children, if there is any misstep, we apologize. We respectively request our children also to realize that there is a role we can play. O rĩngĩ ũrũmwe wa mbeũ njĩthĩ aya nĩwonekanĩte kũgegia bũrũri. We are on our own. We recognize the fact that we have to help each other. Mbeũ njĩthĩ aya na ũingĩ wao makĩhũthĩra ũrũmwe wao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo magĩcokanĩrĩra na kũhothania kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo na gũtuĩka ũteithio kũrĩ aruna ao. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ magana ma mbeũ njĩthĩ aya rungu rwa mwĩto wao kũhũthĩra rũrenda rwa TikTok mohire thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũteithĩrĩria ũmwe wao ti Kaluma Boy na ũrĩa wakoretwo agĩtitika mũrigo mũritũ wa gũtungata ithe na ũrĩa wagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa stroke. Tũnyitanĩte hamwe na tũgũthiĩ na mbere. Ũndũ mwega mũno na Ngai arathime andũ a TikTok nĩ ũguo marerutĩra. Na kiumia gĩthiru o kũhĩtũkĩra ũrũmwe ta ũyũ makiuga ka mũingĩ nĩko koyaga ndĩrĩ makĩnyitĩrĩra mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Mama Gift. Kwa Mama Gift tumsaidie. Tumsaidie. Tumetoka Isiolo, Isiolo. Ikĩro ici cia tha igĩtabanio nĩ rika rĩrĩ ikĩguria bĩnji ĩngĩ ya mĩkĩre ya maũndũ gũtarĩ gũkungia ũteti ĩndĩ nĩ mĩkĩre ĩhandĩtwo na mĩthingi ya rwendo ũmũndũ oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe. Kũringana na Ikua Mbote ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, ũrũmwe wa rika rĩrĩ ti wa kũringwo itherũ amu nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũrehe mogarũrũku ona mwathanĩre-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aya nĩ very unpredictable to start with, so the way they are mobilizing themselves mbere-inĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gwĩka ũguo without using a political mobilization system. Ikua Mbote agĩtĩtĩrithia nenda cia ũkinyanĩria ingĩhũthĩka ũrĩa gũbatiĩ nĩ gĩtumĩro gĩa kwamba mũthingi wa mogarũrũku mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. The biggest communication nĩ atĩ tũrĩ okuo. Rwĩmbo rũrĩa ũigua rũkĩinwo nĩ ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Ũguo nĩguo maroiga. Nĩ ithuĩ twarĩ demonstrations cia finance bill. Ũngĩkorwo ũguo nĩguo makamobilize 2027 tondũ no makorwo nĩ gweterera metereire. Ũngĩkorwo ũguo nĩguo makamobilize 2027 kwĩra na umĩrai, it will be very dangerous for many people. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtakũrĩkanĩte nĩ wonekanire ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Nyamindi mwena wa Gathigiriri Mwea Kĩrĩnyaga. Na aikari matongoretio nĩ Peter Mwangi maugĩte mwĩrĩ ũyũ ũronirwo hwaĩ-inĩ atumia makĩhĩtũka. Mũnini wa cibũ wa Gathigiriri Samuel Waithaka augĩte mwĩrĩ ũyũ ũrarĩ na nguraro. Borithi rĩu makĩambĩka ũthuthuria aikari a matũra ma Kĩmbĩmbĩ, Matandara, Mahiga-inĩ, Gathigiriri na matũra marĩa mangĩ marigicĩirie rĩu maugĩte marĩ na guoya wa kuongerereka kwa maĩ rũĩ-inĩ rũu rwa Nyamindi kuona kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura. Kua ndũ Nyamindi nginya rĩmwe ĩbuĩte ũrona ke kanini warĩ ũguo maita maingĩ wanĩrĩo ĩkuaga mũno. Mũndũ netheme kũ rũĩ rwa Nyamindi nĩ tũrwĩtheme tu. Na marĩa makubĩrĩrĩtie rũĩ rũrũ rwa Nyamindi magerie mũno kũrũrĩra aswa rĩrĩa kwĩna mbura onakorwo nĩ kwĩthambĩra kana gũtaba maĩ makageragia kũthi kũrĩa rũte rwĩcũru. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Tũkũrĩkĩrĩria no teti na kĩama kĩa ODM kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza nginyagia mwaka-inĩ wa 2027. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩkinyanĩru gũthondeka thirikari mwaka-inĩ wa 2027. Arĩtie marĩ na atongoria angĩ mwena wa Shanzu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa ODM na nowe gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdulswamad Sharif Nasir oigĩte kĩama gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nginya mwaka wa 2027. Akĩaria mwena wa Shanzu kaunti ya Mombatha hĩndĩ ya mũbango wa kũhũra aikari a gĩcigo gĩkĩ njeki, Swamad oigĩte thutha wa mwaka wa 2027 kĩama gĩkĩ nĩ gĩgatua matua ma kwĩrũgamia na gũthondeka thirikari. Lakini mambo ya kupigwa matiagas na kufukuzana na maaskari kila siku, sisi safari twaingia katika serikali wala hatuna haya ya kuzungumza. Mambo ni mawili, tunazungumza habari ya kugawanya serikali ama tunakuwa ndani ya serikali. Tumeelewana mpaka hapo? Sijui kama tumefahamikiana wana Shanzu, tumeelewana mpaka hapo? Si munakubaliana na mimi? Munakubaliana na mimi? Tunasema tunasapoti serikali mpaka mwaka 2020 na ikifika hapo mambo ni mawili, either tuko ndani ya serikali ama tunaunda serikali, sio? Amwe a atongoria nĩmamenereirie ũteti wa ũkabira makiuga ndũrĩ na kĩguni kũrĩ Akenya. Ukabila ni adui wa taifa. Msikubali mtu yoyote anayejaribu kugawanya watu. Kiongozi ni yule analeta watu pamoja, si yule anagawanya watu. Tumewaachia wengine wakae katika hali ya upinzani. Hatukuzaliwa ya kuwa damu zetu sisi kila siku tukae katika upinzani. Hata sisi pia tunastahiki. Na mambo mawili yatatokea. Aidha sisi ndio tutakaoweza kuunda serikali ama tutakuwa ndani ya serikali. Oho nĩ marutĩte rĩtana atumia kũhũrwo njeki nĩ ũndũ wa itemi rĩao matũra-inĩ. Na hawa kina mama ni watu waaminifu sana. Leo tukiweza kushikilia kina mama, tuwapatie pesa za kufanya biashara ambayo itakuwa na riba ya chini zaidi, 0%. Tusemeni ukweli jamanini, hakuna watu waaminifu zaidi kama kina mama. Sasa leo tukiweza kuwapatia kina mama biashara ama tuwape pesa wafanye biashara alafu wajiendeleze. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Rĩu nyitanĩra na mũruna wakwa Jeff Mũgawa wa Ithĩra kuma ithaa rĩa thaa 8. Niĩ no gũkwendithĩria mĩaraho mĩega, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrĩrie ũhoro wa development ĩrĩa yakosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atige thutha mũno. O kuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado Edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Maũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30 40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciũra rũtirĩ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũngi na tũtambi, wĩragwo weterere thikũ cigana ũna nĩguo ũtue, ũruge kana ũtware thoko. No nĩ ũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue, ũruge na ũtware thoko, ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Kapi Limited. Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri, yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku. Ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe na ĩronekana na ithimi cia kuma miririta 50. Nĩguo ũmenye maingĩ megiĩ Agripest, nyitania na Inoro FM oro mũthenya tũkĩhagaria. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre pointi 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefo nĩ BCLB license number 0000276. Inoro TV tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Nocras Riverine Sagana mũthenya wa Friday tarĩki 31 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Tũkarigithĩrio rwĩmbo nĩ Samido, Kariũki wa Kĩarũtara, Wanja Asali na Sam wa Kĩambo. Nĩ ũgacemania na atangathi aku wendete a mũgithi Joy wa Macharia na DJ Mark George, nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi a Inoro TV na Inoro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ Friday ya tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Nocras Riverine Sagana. Ndũkanatĩre. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ta mũtugo twarĩkia kũhaka njuĩrĩ citũ maguta nĩ twĩragwo ndĩgaikare na maguta mau mũno, amu njuĩrĩ ĩyo nĩyo tũiguaga ĩgĩcoka kũnegenerwo mũnungo mũru, ĩgatuĩka nĩ ĩronũka, ĩgatuĩka ĩna gĩko kĩretunga harĩa thĩ, na maũndũ macio matitũmaga njuĩrĩ yonekane ĩrĩ njega. Ningĩ gwakinya nĩ gũthambia, ndũgagĩtuĩke wa gũthambagia maingĩ mũno, nĩ amu nĩ ũthiaga ũkaruta maguta marĩa maimaga naturally ngothi-inĩ yaku ya mũtwe. Ũkwendwo wĩke atĩa? Rũmagĩrĩra ũrĩa mwarĩkanĩra na mũtaaramu waku wa njuĩrĩ, nĩgetha ndũkae gũthũkia ũgĩciria nĩ gũgĩthondeka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩ na niĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ndĩ mwega, nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Karibu sana ũmũthĩ nĩguo tũrera mweri wa 10 kwa heri, bye bye, na tũrongorerie mweri wa 10 mwega. Nĩ tũkũhoya ikia request cia mabataro kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ at Inoro K kana at mũturi wa mũirũ, gwa Facebook twĩkuo page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored, ona YouTube ya Inoro FM twĩkuo, ona arĩa mwĩ diaspora na silent listeners, rehei mabataro mothe twĩtĩkanĩrie hamwe tũhoe. Kiugo kiugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani, Ngai akoragwo haha. Ngai akĩrĩ haha, tũrĩkie wega mweri wa 11, tũmũrekererie na tũmũnengere mabataro maitũ, na twambĩrĩrie tũrĩkie wega mweri wa 10, tũingĩre mweri wa 11 na ũhotani mũnene mũno mũno makĩria. Nĩ ũndũ ũcio harĩa hothe ũrĩ ũrathimwo nginya team Blessed and Favored. Ona to ũguo ningĩ nĩ ndĩrona request nyingĩ mũno makĩria, nĩgetha twĩthagathage tũingĩre mahoya-inĩ rĩ. Hena shabiki wĩ haha woma wa Inoro FM, na aranjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ, na nĩ atĩ nĩ mũrathime mũno mũno makĩria. Etagwo Wanjirũ Maina, ĩni arĩ kũrĩa Kĩgumo. Aranjĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake, na sani yake wĩtagwo Austin. Happy happy birthday, Wanjirũ Maina, na ũgeithie your son ũgwĩtwo Austin, na ũrathimwo mũno mũno makĩria. Tũkĩneanaga mabataro maitũ mothe kũrĩ Ngai, tũkĩhokaga Mwathani, tũgĩtĩkagia Mwathani, na tũkĩhokaga atĩ maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra o kwagĩra mũno mũno makĩria. Na hena mũthuri wĩtagwo Manjoro. Manjoro nĩ mũmemba wa ICK kũrĩa St. Stephen wa Ithaka. Manjoro na nĩ wa fish. Rĩu rĩ, mwanake wa Manjoro ũgwĩtwo Martini. Ĩni Martini, mũthenya wa rũciũ nĩ marahikania na mwendwa wake ũgwĩtwo Eunice. Rũciũ mweri 1 wa 11, na tũkamawishĩra Martin na Eunice all the best mũkĩhikania, na ũhiki ũgakorwo kũrĩa Harvesters Global Church, Kiambu Road. So congratulations Eunice na Martin, mũrathimwo na Ngai amwĩke maũndũ mega na igongona rĩu rĩkagĩrĩra. Na o rĩngĩ Manjoro geithĩke na ũgeithĩrie Visual Fraternity yothe. Ĩni na tũtwaranĩte o wega, tũkĩhokaga na tũgĩtĩkagia Mwathani nĩ egũtuonekanĩra, nĩ egũtũhotanĩra, nĩ egũtũrũmbũiya, nĩ egũtwarana na ithuĩ, ona no ekũhotana na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra mũno mũno makĩria twamwĩhoka. Na tũkũhoera nginya ona arĩa mena kĩeha na maithori, nĩ tũkũrũgamia ihoya nĩgetha Ngai amaririkane na amonekanĩre na mahotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona hena bamĩrĩ ya retired Elder Priscilla Wariara wa ĩrĩ, na mũkĩamũkĩre pore ona kuma gũkũ Inooro FM, ona kũrĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Dr. Joseph Waĩrĩ na bamĩrĩ yanyu rĩu mũtigĩtwo nĩ your mom, na nĩ mũkamũhurũkia mũthenya wa next week, nĩguo agakĩhurũkio. Igongona rĩgakorwo kũrĩa PCA Gathungotho Memorial, Gathugu Village, Komothai Ward, agĩcokia agĩthikwo kũrĩa Gathugu hakuhĩ na shopping center. Na pore sana, na gathikwo mũthenya wa Tuesday mweri 4 wa 11, na arohurũka ũhoro retired Elder Priscilla Wariara wa ĩrĩ. Rĩu tũgĩtwaranĩte wega, tũgathiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, tũgathiĩ na mbere na gweterera Mwathani, na tũgathiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona madamu ũgwĩtwo Grace Muigai, pore sana nĩ tondũ nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao na baba wao nĩ arega gũkua mweri 1 mũthiru. Twakohera bamĩrĩ ĩyo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thayũ wa Ngai. Rĩu tondũ nĩ thaa 7:29, twaigua rwĩmbo rwĩ haha rwa gũtũtongoria, twarũigua wega na twa tũingĩre kiugo-inĩ, na twarĩkia kũingĩra kiugo-inĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ o tiga atĩ nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, tũkorwo tũgĩthaitha Ngai, tũkorwo tũkĩneana mweri ũyũ wa 11, tũkorwo tũkĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na atĩ twĩhoke Mwathani atĩ nĩ egũikara na ithuĩ na nĩ egũthiĩ na ithuĩ na nĩ egũtũtongoria, na nĩ atĩ ũndũ wothe ũkwenda ũige mbere ya Ngai ũneane kũrĩ Mwathani na wĩra Mwathani arotũririkana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ona tũgũtongorio nĩ mwarĩ wa ithe witũ Naomi Wambui, na rwĩmbo rwake rwĩtagwo Rũgendo Rũrũ. Ĩni nĩgetha rĩu twambĩrĩrie mahoya. Rũgendo rwaritoa na mũico niĩ ndikinyĩte, mĩkũrũ ya mathĩna na mĩambato ndituĩkanĩtie, mĩnyamaro na thĩna mbere citariĩ ta mahiga, Ngai anyitĩte guoko nĩwe tũtuĩkania nake. Nyambĩrĩirie rũgendo na nĩnjũĩ atĩ nĩngakinya, tondũ Jehova nĩwe mwĩhoko rũgendo-inĩ rũrũ. Ona thĩna waingĩha nĩnjũĩ atĩ niĩ ndĩ mũtoria, tondũ ũrĩa ndĩhokete etagwo kĩhoti ita-inĩ. Rũcikĩnjũkĩrĩra na njĩra 7 cinine, Jehova Ngai agacihurunja na njĩra 7. Mwena wakwa wa ũmotho cirĩgũaga 10,000 ng'ima, naguo mwena wa ũrĩo cirĩgũaga 10,000. Nyambĩrĩirie rũgendo na nĩnjũĩ atĩ nĩngakinya, tondũ Jehova nĩwe mwĩhoko rũgendo-inĩ rũrũ. Ona thĩna waingĩha nĩnjũĩ atĩ niĩ ndĩ mũtoria, tondũ ũrĩa ndĩhokete etagwo kĩhoti ita-inĩ. Ona thũ ikĩnjakĩrĩra ũraro niĩ ndingĩmaka, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene kũrĩa ũrĩ thĩ. Ũcio nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa, ona ningĩ ũcio nowe ũgoka kũrĩkĩrĩria. Nyambĩrĩirie rũgendo na nĩnjũĩ atĩ nĩngakinya, tondũ Jehova nĩwe mwĩhoko rũgendo-inĩ rũrũ. Ona thĩna waingĩha nĩnjũĩ atĩ niĩ ndĩ mũtoria, tondũ ũrĩa ndĩhokete etagwo kĩhoti ita-inĩ. Tondũ ndume tumanaga rĩrĩa gũkirie gũkĩa, waingĩha nĩ njũĩ atĩ niĩ ndĩ mũtoria tondũ ũrĩa ndĩhokete etagwo kĩhoti ita-inĩ. Ona thũ ingĩnja kĩrĩro raro niĩ ndingĩmaka ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene kũrĩa ũrĩ thĩ ũcio nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa ona ningĩ ũcio nowe ũgoka kũrĩkĩrĩria. Ambĩrĩirie rũgendo na nĩ njũĩ atĩ nĩngakinya tondũ Jehova nĩwe mwĩhoko rũgendo-inĩ rũrũ ona thĩna waingĩha nĩ njũĩ atĩ niĩ ndĩ mũtoria tondũ ũrĩa ndĩhokete etagwo kĩhoti ita-inĩ. Ambĩrĩirie rũgendo na nĩ njũĩ atĩ nĩngakinya tondũ Jehova nĩwe mwĩhoko rũgendo-inĩ rũrũ ona thĩna waingĩha nĩ njũĩ atĩ niĩ ndĩ mũtoria tondũ ũrĩa ndĩhokete etagwo kĩhoti ita-inĩ. Oh yes, nĩ ma na ti itherũ rwĩmbo rwega rwĩtagwo rũgendo rũrũ ona rwakorwo na moritũ ona rwakorwo na maũndũ maingĩ ona rwakorwo na maũndũ maratũhatĩka na gũtũhatĩrĩria ũndũ ũrĩa njũĩ ũmwe nĩ atĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ tha na nĩ ahotanagĩra andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ikĩro-inĩ ciothe na nĩ wega tũmweterere na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie nake no arĩtũrũmbũyagia na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ningĩ ikĩro-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ atĩ nĩ wega rĩu tũingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa gĩgũtũtongoria kĩrĩ thĩinĩ wa Filipi 4. Filipi Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma na akiuga nĩ acokagia ngatho na akamahoera ngwatanĩro ĩrotũra na wega ũingĩhe wa kũgwatanĩra. Na ũgĩthoma Filipi 4 mũhari wa 6 na wa 7 maandĩko makoiga tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ twerwo tũtigatangĩke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ nĩ mũico wa mweri tũrorete mweri wa 11 na mwaka ũrorete gũthira ndũgatangĩke nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Nĩkĩ? Ũndũ wa kerĩ tũrerwo atĩrĩrĩ no handũ ha gũtangĩka na gwĩthĩnia na gwĩthumbũra rĩ tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga tũkĩmũhoyaga na tũkĩmũthaithaga. Koguo nĩ mahoya na tũkamũmenyithia ona tũgacokia ngatho. Ũcio nĩ ũndũ wake na twĩna itũmi ciothe cia kwĩra Ngai nĩ wega nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ tũraririkanio twerwo macio mothe tweka-rĩ twamũmenyithia rĩ na twamũhoya rĩ na twamũcokeria ngatho rĩ naguo thayũ wa Ngai nĩ ũkũgĩa igũrũ ritũ. Rĩu tũkĩrĩkia mweri ũyũ wetano mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ nĩ mana ngwenda wĩcũranie ũhoro wamo. Ũndũ wa mbere maũndũ macio mothe magũtangaga nĩ maira tigana namo ona macio mararĩ mweri ũyũ rĩu tigana namo riganĩrwo nĩmo. Ũndũ wa kerĩ hĩmbĩria mahoya hoya biũ. Ũndũ wa gatatũ tuĩka mũndũ wa gũcokia ngatho nĩ thengio nĩ harĩa Ngai ũtũkinyĩtie ona harĩa ũratũtwara. Na nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ ũndũ wa kana rĩu nĩ ũingĩre mweri mwerũ ũyũ tũrorete wa 11 ũtarĩ na guoya wĩna wĩtĩkio na Ngai witũ no egũtuonekanĩra. Ndĩrenda hoe nawe njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka twĩneane moko-inĩ ma Ngai tũmwĩre atũtongorie tũmwĩre atũrũmbũiye tũmwĩre atũrũĩrĩre tũmwĩre atũhotanĩre nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ egwĩka ũguo. Reke tũhoe ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtũgĩria nĩ twakũgoca nĩ twagũkumia Ngai nĩ twakwambararia nĩ wega nĩ wega nĩ wega ona nĩ kanya na mweke ũyũ wa gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani. Tũtiroya ũndũ ũyũ na ũhũthũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ rĩu mweri wa 10 nĩ wathira twatigia mĩeri ĩrĩ tugĩre ũhoro 2025 one no twĩrakwĩhokera atĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa marĩkoragwo kuo na marĩa tũrĩgomanaga namo nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ no ũgũtũteithia no ũgũtũrũmbũiya ona marĩa mothe twanabanga na twabangĩte makoniĩ gwĩka mwaka ũyũ na watigia mĩeri ĩrĩ Ngai mateithie makinyanĩre. Rĩu ningĩ nĩ tũkwenda kũhera tondũ nĩ tũkwĩhĩtie twĩkĩte maũndũ matarĩ mega Mwathani na tũgũtetetie Mwathani Ngai ona rĩngĩ nĩ twĩkĩte maũndũ Mwathani mangĩkũrakaria mũno tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme na wĩtĩkĩre ona igongona rĩ na ihoya rĩrĩ rĩgũkinyĩre na mũtararĩko ũrĩa mwega ũrogocwo ũrokumio ũrotĩo ũroambarario. Rĩu Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha tuoka haha athuri atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini Mwathani tuoka tu tũgĩe kĩrĩko nawe twaranĩrie nawe Mwathani tuoka tu tũgũthaithe tũnyihĩte mũno Mwathani Ngai ona tũkwĩhokere maũndũ maitũ tondũ tũtiĩhota ithuĩ Mwathani no watwarĩria na njĩra nene watwĩra tũtigatangĩke nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ no maũndũ-inĩ marĩ mothe tũkũmenyithia mabataro maitũ na nĩkĩo tuoka gũkũmenyithia ona nĩkĩo tuoka gũkũhoya ona gũgũcokeria ngatho thayũ waku naguo ũgĩe hamwe na ithuĩ Mwathani mũigua tha gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ikaro tũririkane nacio mũico ũyũ wa mweri tũteithie twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ tũrĩhe mbirũ tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo mathirĩ Mwathani tũkũgocire na indo iria ũtũhete ona tũrũmbũiye arĩa matehotete rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ũka Mwathani ũririkane ona arĩa mararigwo nĩ atĩa nĩ mũico wa mweri na nĩ kũrariga nĩ atĩa ũmonekanĩre no marũmbũiye no rũe mbara ciao Mwathani tũgĩe na rwĩmbo rwa ũgoci rĩa ũrĩa wĩ mwĩhokeku na ũrĩa wĩ mwega na wĩ mũtugi Mwathani rĩu ndakũnengera mĩciĩ itũ na bamĩrĩ na ihiko ciothe Mwathani ona arĩa single Mwathani ona maririkani othe ona arĩa matarĩ ciana magĩe nacio ona arĩa menacio Mwathani kũrĩa ikĩendagwo nĩwe na andũ na arĩa aritũ mohoke wega arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ ndahoera mĩciĩ yao ĩgacĩre na ĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani na nĩgetha honekane mahinda maya tũrenda kũneana Mwathani rĩu ciana nyingĩ ciĩ mĩciĩ iria ihingĩte mathukuru ũmamenyerere mahinda maya megũkorwo mũciĩ mĩeri ĩrĩ na kiumia Mwathani no mweheranie na mogwati na mĩtino maũndũ moru marĩa mangĩmaruta wega-inĩ waku marĩa mangĩmathũkĩria na maharaganie mĩtũrĩre yao Mwathani maũndũ ma ndawa cia kũrebia maũndũ me magigi ona angĩ kũnyamario kũnyitwo kĩa hinya Mwathani angĩ kũingĩrio Mwathani mawĩtĩkio-inĩ mũgarũ Mwathani magitĩre twaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ithuothe ũtũmenyerere na ũtũgitĩre gwata bũrũri-inĩ na mĩhaka-inĩ Mwathani ũkana nĩgetha ũtũmenyagĩrĩre na ũtũgitagĩre Mwathani guoko gwaku kwagĩa igũrũ ritũ nĩ tũgũtoria nĩ tũgũtobora nacio ngumo na ũgoci gũcokerere Ngai gatagatĩ-inĩ ka macio mothe tũragerera Mwathani Ngai rĩ ũka ũka Mwathani arutwo arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka igeranio a grade 6 nĩ mararĩkirie a grade 9 nĩ mekũrĩkia Jumatatũ tũrorete a form 4 nĩ makarĩkia mweri 19 twendi gũthiĩ ũguo Mwathani mweri tũrorete mahe ũhotani na ũtorania na meke maũndũ marĩa magĩrĩire macokie ciũria iria ciagĩrĩire ũmahotanĩre na ũmahe mũtũrĩre mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩririkane arutani othe aciari na areri Mwathani ona rĩu kwĩna mũgomo wa arutani a university twagũthaitha tu Ngai kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ga thirikari na arutani acio a university cia mũingĩ Mwathani na nĩgetha mathomo macokererie rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya Mwathani Ngai mwega tũmenyerere tũgitĩre Mwathani menyerera borithi mbirarũ arangĩri arĩa maigaga ũgitĩri othe twamaneana na kũrĩ we Mwathani ũtũmenyagĩrĩre mogwati-inĩ maingĩ ũtihota gũthiĩ tũrĩ twarana na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mũtugi na mũnene Mwathani arĩa matarĩ mawĩra marogĩa na arĩa mena mo maute tarĩ wĩra waku mararuta mĩtũrĩre yagĩre mĩtũrĩre ĩhũthe Mwathani Ngai ona maica matũhote kwĩgomania mũtũrĩre ũyũ rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ririkana bũrũri witũ twaũneana na kũrĩ we na ũtongoria wothe wa bũrũri ũyũ Mwathani Ngai wĩ moko-inĩ maku ũka ũtũthamakĩre ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ Mwathani honge ciothe cia ũtongoria mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro othe twamaneana na kũrĩ we na twahoya thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ igũrũ rĩa bũrũri witũ na ũhotani na ũgacĩru ũthii wa na mbere twaregana na ũici ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ ũitangi ungumania na maũndũ marĩa mangĩ me magigi ona tũkaririkana thayũ mĩhaka-inĩ itũ twacũthĩrĩria bũrũri wa Tanzania na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Mwathani wĩyonanie twacũthĩrĩria bũrũri wa Sudan na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere wĩyonanie twacũthĩrĩria South Sudan Mwathani na kũrĩa kũngĩ gũtarĩ na thayũ Mwathani Jesu mũnene wa thayũ Jehova Shalom harũrũkana nĩgetha thayũ ũcio nĩguo tũkũhoya Mwathani Ngai ũmenyagĩrĩre andũ aku na ũtũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ Mwathani mena macira twahoya kĩhoto na ũma cionekane twaririkana arĩa me njera na rũmande na thero Mwathani onao monekane na kĩhoto na ũma cionekane nĩ tũgũthaitha mũno Mwathani Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mĩbango-inĩ itũ na meciria-inĩ maitũ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ Mwathani ũtuonekanĩre Mwathani ũtũrũmbũiye Mwathani ũtũhotanĩre Mwathani nĩ twerekereria na kũrĩ we gĩtũririkane Mwathani Ngai ririkana kanitha waku ũrĩa wagũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega ũhande wega na ndungata ciaku Mwathani thengio nĩ arĩa ũhonoketie marotũra kĩhonoko arĩa matahonokete marohonoka Mwathani tũranagia na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe Tũkwenda kũririkana arĩa othe me nja wa bũrũri, maririkane mabũrũri-inĩ marĩa marĩ rũraya, Amerika, mabũrũri-inĩ ma Arabu, kũraya na gũkuhĩ, mwathani ũmonekanagĩre no marũmbũiye na matikanariganĩrwo nĩ me bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ngai, nĩ wega nĩ ũtwendete, nĩ wega nĩ ũtwĩciragia, nĩ wega nĩ ũtũrũmbũyagia, nĩ wega mwathani wĩ mwĩhokeku. Ona tũkũgathe mũno mahinda-inĩ maya ũraturĩria mbura, tũmĩhũthĩre wega na ũtikamĩnyue na mũtwe, na hĩndĩ ya magetha yakinya tũgakena mũno mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia. Ũka rĩu wĩonanie, ũka mwathani ũtũhatũre maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũka rĩu mwathani wĩgocithie, ũka rĩu mwathani ũtwarane na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ mwathani, na mĩtũrĩre itũ nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire na tũgagũtanya. Thabarĩ citũ twaineana na kũrĩ we mwathani, tũgĩthiĩ kũraya na gũkuhĩ, twaregana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka mahinda kwa mahinda mwathani, tũrĩthiaga na tũgakinya na tũgacoka thayũ, tũtonjete, tũtagurarĩte, tũtarĩtwo nĩ mĩoyo itũ mwathani. Ona matwaithagia indo iria ciothe itũkuaga mwathani, ũmamenyagĩrĩre na ũmonekanagĩre. Ngai mwega na Ngai mũtugi, mũico-inĩ wa mweri wa 10 na tũrarongoreria mweri wa 11 mwega, ũrokorwo hamwe na ithuĩ mũndũ rita rĩake. Nĩ wega mwathani, na nĩ kanya ga kũigua kiugo gĩaku na ũkũhoya na ũkũgoca kũgerera mĩtambo ya Inooro. Kambuni na Royal Media mĩrathime mĩrũgamie wega mwathani, kuma chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Macharia na family yao, tũra wĩ Ngai na mwathani na mũmatũria na mũmamenyereri mwathani, ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shiraru na arĩa angĩ arũgamĩrĩri othe na arĩa mahetwo ũtongoria honge-inĩ itiganĩte, onao maririkane, ona aruti wĩra othe ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Rĩu ona ningĩ Inooro mĩririkane, aya matũthikagĩrĩria gũkũ monekanie no marũmbũiye no gomanage na mabataro mao, aya monjoithagia gũkũ mwathani Ngai monekanĩre onao no matheremie, na wongerere angĩ aingĩ a kuonjorithia, ona wongerere angĩ aingĩ a gũtũthikĩrĩria mwathani, ũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega. Rĩu amemerekia Inooro na bamĩrĩ ciao, ũmaririkane o mũndũ rĩta rĩake na maũndũ make na mathĩna make mwathani, no mahatũrage no makinyagĩrie wega waku. Wĩka macio mothe ona ni ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya. Tũgĩkũhoya na macio mwathani, na marĩa mangĩ tũtanakũhoya nĩ tũgwetereire, nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire, nĩ tũgũtanyĩte. Rĩu kwĩna angĩ matũmĩte mabataro kũgerera SMS ya 22989, angĩ mabataro mao matũmĩte kũrĩa kwa X at Inooro K kana at Mũturu wa Mũirũ, angĩ kũrĩa gwa Facebook page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored, angĩ mabataro mao matũmĩte kũrĩa kwa YouTube, angĩ ona nĩ mabataro mahitharu mothe twamarehe na kũrĩ we mwathani, ũtũigue, ũtwĩtĩke, ũtũhingĩrie, ũtuonekanĩre, ũtũrũmbũiye, ũtũnyamarũre, ũtũtongorie, ũtũhotanĩre, ũtũgitĩre, ũtwarane na ithuĩ, atĩ mweri wa 10 ũkĩrĩka tũkĩingĩra wa 11 tũingĩre na ũhotani mũnene mũno, tũingĩre na gĩkeno kĩingĩ, tũingĩre na ũgima wa mwĩrĩ, ũtũhe ũingĩ wa matukũ, ũtũhe gĩkeno gĩaku, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha na ũtũme tũtũre na thayũ. Ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na ĩkorwo wĩ hau nauma na ibataro, ĩtĩkia nĩ wahingĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ũkorwo wĩ hau na ndũaine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, ũkuga ũũ thutha wakwa: Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau ha niĩ rĩu wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani. Thengio nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbũra. Uga amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Na kuma rĩu gũthiĩ na mbere, reke andũ othe mamenye nĩ ũhonokete na njĩra ya gwĩthema itindo cia arĩa atendi, gũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani, kũhoya mũno ndũkae ũkinya magerio-inĩ, gwetha kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, gũthomaga maandĩko, na mwathani arokũrathima. Uga amen, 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 amen. Gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana. Ona Rachel Njeri arĩ haha na rwĩmbo rwĩtagwo wĩ mwĩhokeku. Twambagia nawe Januari, Oktoba, mwisho mwisho. Ĩĩ, na nĩgetha maũndũ makagĩrĩra kwagĩrĩra mũno makĩria. E haha Rachel Njeri, wĩ mwĩhokeku. Kũrikĩria tũrarikĩria, njĩtagwo bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, kwendithagĩria kĩrĩkĩro kĩa kĩa mweri wa 10 na kĩambĩrĩria gĩa 11 mwega. Kugana Ndingĩriganĩrwo nĩwe Mwathi. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. We ndwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngenagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. We ndwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngenagia. Kwĩ mahinda ndanakorwo itarĩ mwĩhokeku, no tũrĩ hĩndĩ Mwathani wanatirika. Ũnyonagia wendo mũingĩ na wa kũgegania, na ũkanjĩra ngatĩrire nĩguo tũtwarane. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. We ndwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngenagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. We ndwana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngenagia. Ĩ wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngenagia. Thengio Recho Njeri, kuona atĩ rĩu tũraingĩra mweri wa 11, wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene mũno makĩria. Kamau Jackson nĩ ndakuona no kanjĩra bamĩrĩ ya Joseph Wathiari Mũkora kana Kabia, poreni sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwema kana Headman akoragwo Ikino Jua Kari na gakĩhurũkio Tuesday kũrĩa Kamondo kwa mbarĩ ya Mbugi. Nĩ ũndũ ũcio Sami Wainaina, Kairũ Nyoike na Mũturi, poreni sana mahinda maya maritũ, mũtigĩtwo nĩ your dad, na Ngai amũhe thayũ na muonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Grace Mũigai wa kũrĩa Karen, poreni sana, rĩu mũtigĩtwo nĩ your dad, na your mom nĩ ahurũkire mweri mũthiru. Mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani na Jehova Ngai wa Isiraeli okage kũmũrora. Ona arĩa angĩ othe maragerera moritũ matiganĩte, Danu wa Wandu nĩ ndakuona, asanti sana. Cũcũ wa Warũhiũ, thengio mũno makĩria. O tũgĩthiaga wega na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ marĩ mothe. Ngũririkania mũgithi wa Jipange na Viusasa gũkũ nĩ nginya mbia ngiri 50, ngiri 500, mirioni 2. Rĩu wĩ kũrĩa, mambĩrĩirio ũmũthĩ kũrĩa Kĩrĩa-inĩ, Irima, Kĩairathe, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kanyenya-inĩ, Kĩrurĩ, Gĩthambo, Kahatia, Gatuya, Kagaa, Gachocho, Karega, Marumi na kũrĩa Kagũndũ-inĩ. Rũciũ mweri 1 wa 11 rĩu nĩ kũrĩa maragwa Kaharatĩ, Kĩherere, Kĩgumo taũni, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndaka-inĩ, Gatũra, Como, Rwegetha, Kĩrũa na kũrĩkĩrĩria kũrĩa Gatũnyũ. Ĩ na rwĩmbo rũraringithio nĩ Tony Young na Ruse Wang'ang'a, DJ Mark George ekuo, amemerekia Inoro, Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Jonato Gĩkonyore, Karwĩmbo Mũkũrinũ, ona Kĩmiti wa Gĩtaũ, wako huko area. Nĩ wega ngĩkũririkania ningĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa kwa Wingũrĩ mahinda maya rĩ, ndũkae gũtigwo na thutha. Ĩ nĩ tondũ rĩu nĩ ũrakuo wega na ũbacĩrĩri mũnene mũno makĩria na ũigĩrĩrĩki, ũgatigĩrwo nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ na nĩ ũraheo cashback wĩ ta customer. Rĩu rĩ, ũgũthiĩ harĩa ũ download harĩa ha Play Store app ya Wigo, kana ũtũme SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425, na nĩkĩo ithuothe tũroiga Wigo, let's go. Maũndũ magoka magĩrĩire kwagĩrĩra wega mũno makĩria na mũtũrĩre ũgacenjia na maũndũ magĩrĩre mũno makĩria. By the way, rĩu tũraingĩra mweri wa 11 na Ngai nĩ mwega. Haiya, na by the way ngeithanĩrio kũrĩa ĩta PCA Macedonia ĩkayore Parish. Ĩni kũu Sunday nĩkuo gakorwo ngĩhunjia ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ĩni huko sasa ndio tutakuwa, tũtungate hamwe, tũrĩe gĩathĩ hamwe, twambararie Mwathani hamwe, na nĩ ũndũ ũcio Ngai arogathwo. Na mũndũ kũnyonea mũtungatĩri Simon Mwaura amũgeithie mũno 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 na famĩlĩ yake. Simeon actually etagwo Reverend Simeon Mwaura, mũgeithie mũno mũno na famĩlĩ yake. Ona mũtungatĩri Simon Kamandi arĩ kũrĩa Karen session yothe. Na mũthuri mũrata wakwa wetagwo Karũga, ageithĩke mũno mũno makĩria na ciana ciake matongoretio nĩ Shiko, marathimwo mũno mũno makĩria. Engineer Irongo na Elder Catherine, musalimike sana and God bless you. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana, Inoro FM. Na rĩu ndĩrenda nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria kĩrathimo. Na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai, tũkiugĩra ũhoro mweri wa 10 tũkĩingĩra wa 11. Ngai ũcio mwega na mũtugi amũririkane, amũrũmbũiye, amuonekanĩre, atwarane na inyuĩ, agĩe na inyuĩ, arũe mbara cianyu ciothe na amũkinyagĩrie wega wake. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũmenye Mwathani o nake Mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ mathaa macio matigara mweri wa 10 ũthire, gĩtwane na inyuĩ mweri wa 11 Disemba na mũtũrĩre-inĩ wanyu, inyuĩ na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Sunday rũcinĩ tene thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Tũcemanie, Mwathani atwarane nawe nginya mweri wa 11 na gwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau, Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ egũkorwo agĩũka na nĩgetha gũthomere mohoro mainoro o hwaĩ-inĩ thaa 8, mainoro mĩaraho na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha agĩkorwo you know, eh? Ah, eh. Mũthuri ũratheka onea narĩ ndungata ũrathekia karemwo nĩ mwana ũrĩa ũngĩ. Ai, tiguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, eh? Kĩ karetha? Nĩkĩ ũretha? Eyo. Kathiũrũrũkire gũkũ ĩ ta ngũkũ. Abu katũthirũka ithuothe. Ithuothe, imagine. Kaenda kaenda gũtũrogithia. Nĩ mũkwaya wa kũrĩa St Peter's Cravers. Kũrĩa Limuru. Ĩhĩ, St Peter's Cravers ĩno ĩ haha kĩrĩa ĩ haha kaka. Naija ndũkwathomaga. Arathiaga rĩ kĩrĩa mafundisho ma kwaya. Nĩguo nani. Augaga nĩ mũkwaya mbana nĩ mũyuthi. Ona nda nda Ndeyũĩ. Ona ndaingĩranagia nyĩmbo ngĩambia rwagathondekirwo mweri ũkũnũti. Ũyũ wa kama. Aca kũu kũu ona ndangĩingĩra ndarĩ kĩndũ aithĩranagia. Tau ona ũngĩmwambĩrĩria mwĩre atĩ ũmwĩre aiya mũti kona ainaga maũndũ make. Narĩ problem mahujaji wa imani. Nĩwona ithe tuona nduona, yes, when people sell fear. Ũyũ nĩwe maranyitanĩire na Nderitu gũgũtomithia. Ĩĩ, natũmĩtwo kĩama mbuguo agatũmwo kĩama na we. Ya, Eh, atũmĩtwo kĩama ti anganie. Ũyũ. Ĩĩ, ti anganie gũthaka na Nderitu. Atĩ ndagũtũma, atĩ we ndagũtũma ũthiĩ wĩre mũndũ ũcio mũrĩithi wa ngunyũ atĩ Aigua no ambie kwaria take. Aca we. Aigũgwethera kamba. Atĩ ũcio mũrĩithi wa tũnyuru. Indo ciĩna ngunyũ. Ti arĩaga ndoba. Mahĩtia mũno athuri kũrĩa nyamũ cia ngunyũ. Mũthuri ndagĩrĩirwo kũrĩa ngunyũ. Anywho, thank you mũno ndungata. Karibuni kwĩrwo atĩa kũrĩa muma? Eh, kwĩna gatu. Ũrie kũhana atĩa kana kwerwo atĩa we tũrabogwa syndrome. We waigua atĩa? Nyama ndirĩ na headphone. Waigua atĩa? Kũrĩa tuma. Ona headphone wĩtĩkwo mawĩigua. Imagine, nĩwona nĩwona. No twambukiza syndrome. Agĩtu gũtirĩ na problem. Nĩguo. Eh, ti hĩndĩ ya mbura. Ĩĩ, nĩ ya mbura, nĩ njũru. Na nĩ ya mahanda. Nĩguo. Eh, arĩa matakĩhandĩte ta niĩ rĩ, makĩhande. Eh, matikĩhande. Nĩguo. Ngakĩroka rũcinĩ tene. Ĩni. Arĩa matarĩ gwa kũhanda rĩ, tau tau tau. Eh, ndinauga mũndũ. Meterere magetha. Meterere magetha. Makagũra. Ĩĩ, tũkũmahandĩre. Mũkamaringa thogora-inĩ mũno. One hu. Ĩni. Atwarithia wega mũno. Thank you. Ithuĩ tuoka kũihũria. Karibu. Twĩna katuosis. Aya. Ithuĩ na katuosis. Aya ĩ. O nguga nĩ ribari ũracenjirie rĩtwa nĩ ũramũrora. No ribari e manage maingĩ mũno na wamuona. Gũtoka nĩ ndetwo katuosis. Nĩguo ndarigwo, by the way, ngũrĩte ngwendaga rĩu ũhe rũgano rũu. Rwa katuosis. Ĩ, rwa katuosis, ribari. Ribari katuosis. Aya, andũ akĩrĩa makinyĩte kũ jipange. Andũ a Jipange na Viusasa rĩ, matikĩrorete kũrĩa nĩ hau ndĩrenda gũ-confirm. Kũrĩa Gakĩra Kanyanya-inĩ. Oh, mimi Kanyanya-inĩ nĩyo. kũrĩa kwa macani. Oh, Ĩni. Nĩguonete njaũ ya kũndũ kũgerete kwĩganithia. Nĩ kakĩma. Kangema Nĩ akauga atĩ gwakinywo kwao rĩ Murang'a na kũu G3 rĩ atĩ no nginya akeganithie nĩgetha atĩ rĩu ma ex make mone nĩ athire wega andĩkirwo kwa Inoro ekĩrwo igũrũ. Ndika nĩ akĩganithirie. Nĩ amagwetire na marĩtwa. By the way ndarĩ athiĩ mũgithi andũ matimenyaga. Wow. Mamũiguaga tu mĩtambo-inĩ. Na nĩ kwĩrwo meragwo anga nĩwe. Kũu matima na wĩira. Matima na wĩira. Mamuona ũmũthĩ. Kwega tũramũtwarire mũgithi. Tũtige gũtwara Ndĩritũ. Tũthiĩte tũthiĩte Ndaracha. Ndĩritũ. Acokio igima. Tondũ agĩthiĩte tene hĩndĩ ya siasa. Tũthiĩte hĩndĩ ĩngĩ athiĩte kũu hĩndĩ ya siasa ĩ. Anake mamwĩrage atĩrĩrĩ, we tondũ kura ũretha rĩ, ũkotobokerithie mboga rori-inĩ. Niĩ tondũ mũrahe kura cigana. Amuga kabongio kabongio rekondi. Nĩ kũnjagĩte mũtitigane nacio kura icio mũtikanahe. Athiĩte kũhoya kura? Ĩni. Akĩrwo rĩu nĩ mũndũ mũgĩthiĩ kũhoya kura rĩ, nĩ wendaga kuonia andũ nĩ ũrarutanĩra. Ũnyitanĩre na community. Nginya kũmatuithia macani. Kũnyitanĩra na community. Mamwĩre ũka tondũ kũu kwa Nderitu nĩ kwa mboga. Akĩrũmĩra rori igũrũ. Amwĩtaga rori igũrũ. Ababakarithie mboga. Ndamerire atĩa? Kwa kura icio mũtware kũrĩa. Twarai kũrĩa mũtwaraga. Mũtikanae. Noguo mamwĩkire. Onake ndethurire. Guguo renge kau tũmĩra mũthuri ũcio. Nĩ ũguo inyuĩ mũgĩe na mahinda mega na mũgĩe na show njega na weekend njega, tuonane November. Asante. Asante asante. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Gĩkundi kĩa ateti a mwaho wa mũng'ethanĩro hamwe na ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyitanĩire kũrugũria mũbango wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mekwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na oho manyitanĩre gũthing'ĩrĩria thirikari ĩhingie ciĩranĩro iria ĩranĩire kũrĩ mũingĩ. Rungu rwa iburi rĩa Kiambu Youth Impact Sacco, atongoria a gĩkundi kĩu megũthiũrũrũka marĩ ta tũrani twa kamĩtĩ ya IEBC nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura matũũra-inĩ nĩ meyandĩkithia. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mũcemanio wa kũrugũria gĩkundi kĩa andũ anyinyi kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria maũndũ marĩa andũ ethĩ marabanga kĩũteti na kĩwonjoria Kiambu, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i arekinyĩtie hamwe na ateti angĩ a mwaho wa mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ya Kiambu. Tuweze kwenda mbele, tusaidiane vijana. Huu ni wakati wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba maslahi yetu tunayaweka mbele. Kũringana na Kimani Kĩmaru, mũthagania na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kiambu Youth Impact Sacco, andũ anyinyi matanyĩtwo kuhana nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura na mahũthĩre mũthĩgi wa gĩkundi gĩkĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa marenda gũthing'ĩrĩria thirikari kũmekĩra na kũmĩiga kabirũ-inĩ. Mekũnyitana atĩ hagĩa mũndũ ũkwenda wĩra, mũndũ ũcio nĩ marĩhotaga kwĩhota kũihũria fomu icio, na harĩa mangĩkĩremwo rĩ, tondũ ithuĩ twanaruona rĩ, nĩ marĩũkaga kũrĩ ithuĩ ta anene ao tũkamateithĩrĩria maũndũ macio. Ateti Zack Kinuthia, Jonathan Mara na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu James Nyoro makiuha andũ anyinyi kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Vijana wanaenda kumaliza madharau na kiburi na ujinga na uvujaji wa mali kwa debe. Lazima sasa tuanze to claim our leadership. Atongoria a gĩkundi gĩkĩ nao makiuga matanyĩte gũthiũrũrũka matũũra marĩ na tũrani twa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo kwandĩkithia arĩa matarĩ mareyandĩkithia ta aikia a kura, na oho gũthagania mĩcemanio ya kuha atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao na gũthomithia arĩa marenda kũhũranĩra iturwa cia ũteti. Our voices will be heard in the ballot, not in the maandamano, not in the online. We have the awakening spirit that we are fighting for our nations, we are fighting for Pan-Africanism, that we are all against this bad leadership that has made us suffer. Gũkĩrĩ ũguo, ayuthi aya maugĩte nĩ mekũhũthĩra hinya wao na ũingĩ wao kwandĩkithia cira igoti-inĩ nĩguo kũregana na mamwe ma mawatho marĩa mahĩtũkĩtio na marĩa maramahinyĩrĩria na kũhinga tũnua twa andũ ethĩ kwĩyaria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mangĩ. Nyitana na tunyitane na lawyers arĩa nini, mawakiri arĩa nini meho na gĩkundi gĩkĩ twĩna mawakiri aingĩ na arĩa marũĩrĩire nginya gũkũ gwitũ Kiambu na Nairobi hĩndĩ ya protest. We will march together and we are in solidarity na tũtigwĩtĩkĩra. Enough is enough. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ambunge nĩ morĩtio manyite mbaru ndereti ya watho ĩrĩa ĩratabarĩrwo nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina ĩgiĩ kũhinyĩrĩria mathibitarĩ marekagĩrĩrie mĩĩrĩ ya andũ arĩa makua marĩ na mbiru mathibitarĩ-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kuona Akenya aingĩ makoretwo magĩcũngĩrĩrwo gũtabania maharambĩ, kũhothithia mbeca ona kana kwendia indo ciao nĩguo marĩhe mbiru icio mbere ya manengeretwo mĩĩrĩ ya endwa ao makamĩhurũkie. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Makĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũtigairĩ William Maruri mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, aikari a gũkũ morĩtie ambunge kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩtemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge mũtumia wa Kirinyaga Njeri Maina wegemainie na thibitarĩ kwaga kũrekereria mĩĩrĩ kumana na marĩhi ma thibitarĩ. No hoe thirikari hena nyamũ ĩrehetwo nĩ Njeri Maina ya kuoya mĩĩrĩ ndarĩ matikaregage nayo nĩguo mamareka, tondũ warora ũrĩa ũikarĩte wananchi wa kawaida ndarĩ na mbia cia kũrĩhĩra kĩ search bills. Koguo no hoe nyamũ ĩyo ĩhĩtũkio andũ matige kũũmia, tondũ gũkũ andũ nĩ maumĩte. Rĩu bamĩrĩ igatigwo nĩ irarĩra na mwena ũngĩ nĩ irarĩrio nĩ mbiru. Ambunge ma support motion ĩyo ĩtuĩke ya kũhĩtũkio na ĩtuĩke sheria atĩ mũndũ atuĩka wa kũhurũka makaneana mwĩrĩ ũcio kwĩ bamĩrĩ nĩgetha bamĩrĩ itige gũtuĩka nginya nĩ ireka harambĩ, na ona mbeca cingĩaga kũigana iria thibitarĩ ĩretia ĩgatuĩka nĩ moya mbia na still nĩ marega na mwĩrĩ. Rĩu gakoragwo bamĩrĩ ĩraumia mwena wĩgiĩ gũcaria mbia na mwena wĩgiĩ ũrĩa megũbanga gũthika mwĩrĩ wa mwendwa wao. Matarĩirie mũingĩ marikaga mĩhuko-inĩ makĩria na gũtigwo magĩthĩnĩka, na ta ũrĩa wakiri Shadrack Wambui aratarĩria, ũyũ ti cira wa mbere, akiuga nĩ mũgarũ na watho na tiga marahandire cira igoti-inĩ bamĩrĩ ĩno no ĩngĩraherithĩka. Ũguo no mũhaka legislators mathiĩ magathondeke watho ũrĩa wĩna consequences nĩguo rĩu thibitarĩ yanyita mwĩrĩ ĩmenye atĩrĩrĩ, wanyita mwĩrĩ watwarwo igoti-inĩ nĩ ũkũruta faini ya mirioni 1 mirioni 2. Cira ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Willy Marure mũtigaire ti cira wa mbere, nĩ gũkoretwo na cira ũrĩa ũngĩ kũrĩa Ole Kasasi, nĩ gũkoretwo na ũngĩ kũrĩa Kandisi, ira ndĩrarĩ kũrĩa Bulbul nĩ ũndũ wa cira ta ũyũ. Maya mothe mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo akiuga macũngĩrĩirio nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩraruta wĩra na SHA nĩ ĩrarutaga wĩra, mathiko ma Marure mangĩkirwo tene, tondũ SHA nĩ ĩngĩarĩhĩte kĩndũ gĩtagwo kĩ payment ya thibitarĩ, no tondũ SHA ndĩraruta wĩra rĩ, mũrigo ũyũ nĩ ũraneheire bamĩrĩ ĩno na ĩhũthĩkĩte njĩra nyingĩ nĩgetha mathiko ma ũmũthĩ makorwo magĩkĩka. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Matoma mangĩ nona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.